Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Elizabeth wa Hungary. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa kũguũrĩrio 3 kamwari kamwe nginyaga 6 na ga 14 nginyaga 12. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa wĩ Saride atĩrĩ, ũrĩa wĩna maroho 7 ma Ngai ona njata 7 ekuuga atĩrĩ, nĩnjũĩ ciĩko ciaku, nĩũganagwo atĩ wĩ muoyo ona gũtuĩka wĩ mũkuũ. Arahũka wĩkĩre hinya kĩrĩa gĩtigarĩte o hanini gĩkue, nĩamu nĩnyonete atĩ ciĩko ciaku ti njega biũ maitho-inĩ ma Ngai wakwa. Ririkana ũrĩa warutirwo na ũrĩa waiguire, athĩkĩra maũndũ macio na wĩrire. Waga kwarahũka ngũka ta mũici na ndũrĩmenya nĩ thaa irĩkũ ndĩgũkorerera. Kũu Saride kũrĩ na andũ matarĩ aingĩ matakĩte nguo ciao gĩko. Acio magatwaranaga na niĩ mehumbĩte nguo cia rangi mwerũ, amu nĩ magĩrĩire. Mũndũ ũrĩa ũkũhotana nĩakahumbwo nguo cia rangi mwerũ na ndagathengia rĩtwa rĩake kuma ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩngũimbũra rĩtwa rĩake mbere ya awa ona mbere ya araika ake. Ũrĩa wĩna matũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa wĩ Laodikia atĩrĩ, Ameni, mũira ũrĩa mwĩhokeku na wa ma, o we kĩambĩrĩria gĩa kĩrĩa gĩothe kĩombirwo nĩ Ngai, ekuuga atĩrĩ, nĩnjũĩ ciĩko ciaku, nĩnjũĩ atĩ ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Narĩ korwo wĩ mũhiũ kana mũhoro. Koguo tondũ wĩ mũraru ũgakĩaga gũtuĩka mũhiũ kana mũhoro, ngũgũtua thĩ ume kanua gakwa. We ugaga atĩrĩ, ndĩ mũtongu na nĩnjikaire wega, gũtirĩ kĩndũ itarĩ, no kaĩ ndũĩ atĩ we nĩ mũndũ ũtarĩ hinya na wa kũiguĩrwo thai. Ningĩ wĩ mũthĩni, mũtumumu na wĩ njaga. Koguo nĩngũgũtaara atĩ ũgũre thahabu ĩrĩa itheretio na mwaki kuma kũrĩ niĩ nĩgetha ũtonge. Ningĩ ũgũre nguo cia rangi mwerũ wĩhumbe nĩguo ũhumbĩre njaga ĩyo yaku ĩtige kuoneka. Ũcoke ũgũre maguta ũhake maitho macio maku nĩguo wone. Arĩa othe nyendete nĩndĩmakũmaga na ngamarũnga mahĩtia. Kwa ũguo ĩkĩra kĩo na wĩrire mehia maku. Ta thikĩrĩria. Ndũgamĩte mũrango-inĩ ngĩringaringa, mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũre mũrango, nĩngũtonya thĩiniĩ kũrĩ we, ndĩanĩre nake, nake arĩanĩre na niĩ. Ũrĩa ũkũhotana nĩngamwĩtĩkĩria aikare hamwe na niĩ gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene, o ta ũrĩa ona niĩ ndahotanire ngĩikara hamwe na awa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ũrĩa wĩna matũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũrĩa wagũtorania nĩngamwĩtĩkĩria arĩage matunda ma mũtĩ wa muoyo. Ũrĩa wagũtorania nĩngamwĩtĩkĩria arĩage matunda ma mũtĩ wa muoyo. Mwathani nũ ũngĩgĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema yaku? Nũ ũngĩgĩtũũra kĩrĩma gĩake kĩamũre? Nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu na aragia o ũhoro wa ma ũrĩa wĩ ngoro yake, mũndũ ũtarĩ na njambanio rũrĩmĩ-inĩ rwake. Icokia. Ũrĩa wagũtorania nĩngamwĩtĩkĩria arĩage matunda ma mũtĩ wa muoyo. Nĩ mũndũ ũrĩa ũtekaga mũthiritiwe ũũru kana akoya kiugo kĩa kũmenereria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maitho-inĩ make mũrahuhu nĩ gĩthemba kĩrurũke, no arĩa etigĩri Mwathani nĩo ekĩrĩire. Icokia. Ũrĩa wagũtorania nĩngamwĩtĩkĩria arĩage matunda ma mũtĩ wa muoyo. Ndohoranagĩra mbia ciake nĩgetha one nyongeri, na ndangĩiyũkia ihaki rĩa gũtũma amene mũndũ. Ũrĩa ũrũmagia mĩtugo ĩyo ndarĩ hingo angĩenyenyeka. Icokia. Ũrĩa wagũtorania nĩngamwĩtĩkĩria arĩage matunda ma mũtĩ wa muoyo. Rwĩmbo rwa Injili. We Mwathani hingũra maitho makwa nĩguo hote gũcũrania magegania ma matua maku. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 19:1 nginya 10. Na rĩrĩ,
Yesu agitonya Jeriko afagite kuhitukira kuo. Kuu Jeriko ni kwari munene omwe wa etia mbeca cia igoti wetagwo Zakayo na ari mutongu. Mundu ucio ni ageragia kuona Yesu ario, no ndangiahotire ni undu ari mukuhi na andu mari aingi muno. Kwoguo agigiteng'era mbere ya andu akihaica muti wa mukuyu niguo ahote kuona Yesu, tondu ni ahitukagira njira iyo. Riria Yesu akinyire rungu rwa muti ucio, akirora iguru akira Zakayo atiri, Zakayo, haruruka na ihenya, ni undu muthi no muhaka thie gwaku mucii. Nake Zakayo agikiharuruka na ihenya, akinyita Yesu ugeni akenete. Na andu othe aria monire uhoro ucio making'ong'ora makirana atiri, mundu uyu athie gucera mucii kwa mundu mwihia. Nake Zakayo akirugama na iguru akira Mwathani atiri, Mwathani, ni nguhea thini nuthu ya indo ciakwa, na kungikorwo ni kuri mundu ndanatunya kindu, ni ngumuriha maita mana. Nake Yesu akimwira atiri, umuthi uhonokio ni ukite mucii uyu, ni undu onake mundu uyu ni wa ruciaro rwa Ibrahimu. Ni undu Muru wa mundu okire gucaria na kuhonokia andu aria morite. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ngoro ya Zakayo ni anyotagira kuona Yesu, na twaigua ati Yesu ni onire Zakayo muti iguru akimwita na makigia na giikaro. Na kuma hindi iyo Zakayo agicenjerio muturire na agituika mugai wa uhonokio hamwe na nyumba yake. Yesu etana ni kamweke gaitu ga gutua itua ria guikara mundu muhiu kana muhoro, tondu no kahinda o gothe tungituo tume kanua-ini gake. Mehia ni mari kinyiria. Ngikwihokera mahinda marathime, Yesu arungie murango-ini wa ngoro yaku akiringaringa, muhingurire. Ngai kioti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru, ni gutuike guo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na ruthiumi rwaku. Subscribe thini wa YouTube channel Witikiawitu, kana Facebook o umwe na Twitter Witikiawitu. Ni mathomo ma Mitha ma o muthenya o kiroko rucini tene, no no mathikiririe o thairia ungienda. Witikiawitu ukireherwo ni Father Michael Thang'wa. Witikiawitu rurumo, kanoro rurumo kiesheko.